Liaka ni doyo, kitabu baba yao. Nini baba yao waka ni doyo. Makiria mwoguo, nini baba yao, ya mtumishi wito. Mwetiki hora karo hi hau. Sina iwe nini baba yao wa meshigua wito. Lia muvira, jitaguo Hagai. Wikingero, wikitaru, wikajeru, iriyo lia muguga, digusya he mundu unjui Kamau, Moi Hagai, nigukura haria roimire. Niye chairman wa kanitha uyu na nigitagaga matangazo hahe na kimenyiria kia mbere kia Family, Friends and Organizing Committee ya Peter Njoroge Wagina. Hekadidorodio to assist in raising funds to help settle his medical bill, which now stands at Kenya shillings 1.2 million. For the just next here, opposite the road. Now, he's admitted at KU Referral Hospital, I think for the last 2 months. Nagakoro akaonekana na mlimu wa heart attack. The fundraising will be held on Sunday, 4th May 2025 at Valence, near his home. Valence ni shule iko hapa chini na kwao ni hapa tu opposite. Ni harambee ya kusetu 1.2 million. It will be held on Sunday, the 4th May 2025. Inayo imetoka kwa County Government of Kiambu, Kirangari Vacation Road Training Center. A reference is made to the above subject matter. The core mandate of our institution is to equip the youth and other interested persons with adequate, relevant skills for job market. The purpose of this letter, therefore, is to request your office to assist us in marketing our institution by kindly announcing the courses we offer in your church services for the next 4 weeks. Attached? There is a copy attached. Courses seriously Sirafudivio Kiragare Vacation Training Center. There is information, communication technology, catering, fashion and design, hairdressing and beauty therapy, electrical, wireman technology, motor vehicle electrician, plumbing, welding and fabrication, masonry and driving. Examination, Sianek na NITA. NITA grade 3, grade 1, grade 2, Sianek level 1 and level 2 artisan. Bursary available for the needy students. Kwa pamoja, isiyo ni kozi ya heano ni Kirangari Vacation Road Training Center. All hospital bill had created dear friends and family. With the family of the late Leonard Nganga Munywa of Kanyariri Jadaini, we are writing to you with heavy hearts. Recently, Mother Wamaita Nganga was hospitalized and unfortunately passed. The situation has been emotionally, financially, and physically overwhelmingly. We did everything we could, but unfortunately she passed away. We are falling short and urgently need help to cater for the hospital bills. That's why we are reaching out to our community, friends, family, and kind-hearted people like you. Any contribution to make big or small will be appreciated. Nakahia na namba ya thimu kwa ule hali ya Kanyariri Jadaini, hena namba ya 0712 799 377 kana no mtware kwa umushie. Bauli mumatangazo ya maimaho. Osioge ni kumukaribisha muno mwigwe mwe sawa. Our
governor nijui diwe no gucia muno nijui ndurwa makanitha wa kiroho uguo niguo gukoragwo kihiana nijui kaingi huthirite uthie BCA kana Anglikani wa kiroho riu gukoragwo hiana uguo ana ni uceracere riu hanini ni kigoco kiria kiuma haha ungithithi ndio nawe ukigoca gwa keri ni ndakuona ndegwa ngoro yagira tondu ni ndurite nyendete gugukinyira muno wa mbere ni undu wa kanitha toyu tuturite turi akombori o mweri twaragirwo ruhi na ni wega tondu ni indo cia mundu na no nginya tumurihe no korwo tuona handu haitu na ni ucio ni umwe wa gukuhe utwethere kindu ka he handu twendagirio haha ni twikaga ithui members aitu kaharambi o mweri ni ndimatongoretie members aya angi makirutira makaiganyire ni ngurwa mweri yundite mugeni wa heshima tugoka tukamukiriria na nituthiete tutingiaga kindu turacuniria milioni ugituongerera ingi milioni 320 no tikene kana tiboi kana tiboi ni tukigure heri kodu ni haha ati haria aciari tu matangiakinyire ni tugikaja ni ugutukinyiria moti momorero hi ni na mali nyonira ni dikuga leo kana nyuma na shaka no ndende muoniri oguo nyonire prod muhecibu ndege mu ndio mama gavana witu ni twathakaga nawe mubira for sure ni twathakaga nawe ndio twarundanaga twariana keri tukurite ni muico twari nawe haria Kanyarire na Sareni ile waheaga atumia tucui ndakuririe uhoro wa kiharo ni area no yothe gucia kuma I think from Mwimuto dio na ku ginya na goko muguga in our times when we are playing football ni lakite muvira ginya Premier League ya goko gwitu ena digucia na tikwihura githuri digucia he mundugi urwa hura muvira githemba kiria hurite hatire kiharo gi goko Kenya ni itathakire na guku iguru mathako ni makoragwo moetwo na hinya muno guku gwitu muthako tukoragwo tugoete o uguo andu mathiaga mate mathaa mainuke niki tondu iharo iria twathakagira na wimuira na guku kwa Kibiko Kesha Gikuni hindi o itu twathakaga cukuru tutiangiragio guthakira no ri warimu na tiarimu wa guku ni arimu moimite kwao Murang'a uri ugi akaima kuria kungi oka guku akagiria ciana citu ithakire kiharo kiu no kwao ni mathakaga tau ni njuaga Murang'a cili nyine mbira yothe ikoragwo tarigwo na mubira wa Gabon na Kenya ndirari kuo ni ati mubira ndiraga mubira wa Kenya na Gabon no ciongi ndari nyayo kwironda tondu nyendete muthako riu kio ni atiriri experience iria ndinayo riu ni guthie ithiite yumite handu hatukurie ciana ndamuona ndu munyite handu hatukurie ciana citu ori matindaga njohi-ini na kuria kungi taru kwena mivira Nyathuna Kibiko hau hanyu hena ligirani na mbere tournament oro riu no ligi icio taru na kama waro ndamuona haja na ni muira ati mithako ya guku gwitu ikoragwo oro uguo no nyende please ni uratuthondekera stadium haria Kanjeru ni njega na tondu turithiaga ho finals na mibira ya sadi na guku kungiri andu matiri wa gutiririra na nikio wonaga kinya national team ugitua guthie ugukora mugikuyu umwetu na tikuga guku gutire talent sikuo no cingine acho no tuthi kundu kuraihu na ciko maya maguru hatingi haro matakinyite ndarutire wira kwa thirikari 15 years thakagira timu yetagwo Transform na ndarutaga wira kuma thaa 2 thaa 3 nginya thaa 6 ngathie haro South Sea gwika practice ndigetha ndugamirire ministry ngari ya ministry magana Nairobi ikanjira haituru kofi igacoka ikanjokia hwaini niki
ni undu wa kigotu maguru talent ya guthaka mubira ikwenda gukuiga muno tondu ndoiga na ningũcokera rĩngĩ nĩndona kĩeya kĩa kanitha ũyũ witũ gĩikara thĩ njĩte mheshimiwa witũ Jane Ndogori na niwe MCA witũ gũkũ Gĩtarũ ward twendete maguta make ma MCA maimire haha ni ithuĩ twamuoyagĩra hĩndĩ ciothe. Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno chairman, atungatĩri aitũ Pastor Josephine, Pastor Harrison na arĩa othe tũratungata na inyuothe mũkĩte. God is good and all the time. Hamarĩtwo makwa nĩ tondũ wa ageni arĩa mokĩte matanjũĩ. Njĩtagwo mheshimiwa Jane Ndogori na nĩ nyendete Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndaigua ndĩ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũgenerwo nĩ ageni aingĩ ũguo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wakwa. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Gavana witũ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, Ngai arokũrathima nĩ tondũ ndũnarora atĩ kana nĩ ka mabati woka waingĩra gũkũ nĩgetha tũkorwo hamwe. Ngai arokũrathima mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, njũkĩte gũcokeria Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũtwaranĩte na kũrĩa tumanĩtie nake. Gavana niĩ nyumĩte kũraihu mũno wanyona haha kuma house girl, niĩ ndutĩte wĩra wa nyũmba na ngakorwo Ngai andeithie ndikarĩre. Kuma hau Ngai akanginyia haha na nĩ ndĩramwĩra nĩ Ebeneza tondũ ti hinya wakwa ona ti ũhoti wakwa, nĩ hinya wa Ngai. Ingĩanjia kwaria maũndũ maingĩ no nginye njigue ndeka atĩ no nĩ kwenda kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai ũkũrutaga kũraihu. Ndenda nyambe njĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũmwe haha rũrĩa ngũbangĩte kũina atĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ona ũngĩgeria kũmũruma ndarumĩkaga. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ rwĩmbo rwakwa nyinĩte gavana na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe hinya nĩ ngũhota kwaria in Jesus name. Amen. Mũkareka tũgakenaga nĩ mangĩkeno macio ti makĩeha, nĩ makũmenya kũrĩa tumanĩtie na Ngai na harĩa tũkinyanĩtie. Bwana asifiwe. Ndenda tuine mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega mũtungatĩri wakwa. Thank you Jesus. Hallelujah. Haya rũgamai twambe tũgoce Ngai tu na rwĩmbo rũu. Mũndũ mũrathime kwĩra na mane mũrathime, mũndũ mũrathime kwĩra na mane mũrathime, ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka, ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime kwĩra na mane mũrathime, mũndũ mũrathime kwĩra na mane mũrathime, ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka, ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka. Ũrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta kamwamũra ndũkae kũmũkĩrĩra ũcio nĩ mũrathime, ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime kwĩra na ma nĩ mũrathime, mũndũ mũrathime kwĩra na ma nĩ mũrathime, mũndũ mũrathime kwĩra na ma nĩ mũrathime, ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka, ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka.
Aya mamurira maretaine cia manyina iga gutengerania nao niguo mokirire acio ni arathime na mama tingĩrume mũndũ mũrathime kwĩra nama nĩ mũrathime mũndũ mũrathime kwĩra nama nĩ mũrathime ona ũngĩgeria kũmũruma ona ũngĩgeria kũmũruma ndangĩrumĩka. Kayo kaga kamare akendo na manake nigetha meme we amureire noria kayo ndinakwera na madaru mundu murathime kwera nama ni murathime mundu murathime kwera nama ni murathime onogeria kumuruma ndagerumeka onogeria kumuruma ndagerumeka. Daramaga arimamu damasharone margehaga aiga mayo makana panema derema odo murati benema odo murati bakwera nama e murati odo murati bakwera nama e murati ono gegeria komoruma dagerumeka ono gegeria komoruma dagerumeka. Mundu murathime kwera nama ne murathime mundu murathime nama ne murathime ucio muruma ndagerumeka ono ngigeria kumuruma ndagerumeka. Mundu murathime kwera nama ne murathime ono ngigeria kumuruma ndagerumeka. Ya komoruma dagerumeka.